Kũringana na watho wa ciama cia ũteti, ũmũthĩ tarĩki 26 mweri ũyũ wa gatatũ nĩguo mũthia wa ihinda rĩa ateti kũingĩra ciama-inĩ iria marenda gũkahũranĩra iturwa nacio, na marĩtwa mao makorwo maneanĩtwo kũrĩ wabici ya mwandĩkithia wa ciama cia ũteti gũgĩkinyĩria thaa thita cia ũtukũ ũmũthĩ, o hamwe na marĩtwa ma amemba a ciama icio. Kũhetũkĩra ndũmĩrĩri rũrenda-inĩ rwa wabici ĩyo, mwandĩkithia ũcio wa ciama akĩririkania arĩa othe maranyotera iturwa ngũrani atĩ ũmũthĩ nĩguo mũthia wao gũkorwo marĩ ciama-inĩ iria marenda. Kiama kĩa Jubilee kirauga nĩ kĩharĩirie kũneana marĩtwa ma amemba akĩo. All requires us that at the end of the day we take a list of our aspirants to ORPP, Register of Political Parties. It also requires us to take the list of members to ORPP. We will do more than that. Mwandĩkithia ũcio wa ciama akiuga wabici yake ĩrabatara marĩtwa macio nĩguo ĩnyitanĩire na IEBC magatigĩrĩra atĩ arĩa manyita itemi harĩ ithurano cia wamũrani wa ciama iria ibatie gũtabanio mbere ya tarĩki 22 mweri ũkĩte wa kana, no arĩa mandĩkithĩtio ta amemba a ciama icio cia ũteti na arĩa marahũranĩra iturwa na tigiti wa ciama icio makorwo marĩ amemba acio. Gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo nĩgetha tũgĩe na register na source ĩmwe ya register, na register ĩrĩa ĩnapate tũmĩiguithanie na register ĩrĩa matũreheire mbere ĩyo nĩgetha mateithie gwĩka nominations cia ciama. Kiama kĩa Jubilee kĩrĩa ambunge, maseneta, magavana na ma-MCA amwe a arĩa mathurirwo na tigiti wakĩo o hamwe na mũnini wa President William Ruto mathamĩire UDA kirauga gĩkũneana marĩtwa ma amemba akĩo na kĩneane ona arĩa mathurirwo na tigiti wakĩo no magĩcoka gũgĩthama kũrĩ mwandĩkithia wa ciama na kũrĩ maspika a bunge ciothe bũrũri-inĩ nĩguo bunge icio imenye kana nĩ ikũhagũra arĩa mathamire na hihi marĩ ona iturwa bunge-inĩ icio. Wajue wale ambao bado ni wana Jubilee na wale ambao wameenda kwingineko, so that they can also, if they choose to use those lists, to either tidy up their houses or to know how to manage their houses. So we will do our bit. We'll serve them with the list. Mĩeri 3 gĩthurano gĩtanakinyani gũtirĩ by election ĩngĩkwo tondũ nĩguo watho ugĩte, na nĩtũramenya no nginya mũndũ aheo right article 38 ya gũthiĩ kĩama kĩrĩa angĩenda. Ũrĩa gwekaga hau mbere rĩ, bunge mbere ĩyo nĩ kũbunjwo yabunjagwo, rĩu andũ magagĩthiĩ kũrĩa mekwenda, no rĩu menye bunge kũringana na watho ndĩkĩbunjagwo. So ũguo rĩ, gwĩciria nĩ watho tũbatiĩ kũrora tondũ political rights also cia article 38 mũndũ no akĩmove kuma kĩama gĩkĩ nathiĩ kĩrĩa kĩngĩ. Kwanjĩrĩria rũciũ ateti matigakorwo na mweke wa gũthama ciama ona mangĩkahotwo ithurano cia wamũrani, no arĩa makeigua kũhũranĩra iturwa marĩ andũ kĩũmbe marĩ na kamweke kanini ga gũthama kuma ciama-inĩ mangĩigua matiganĩire na mahũranĩre iturwa marĩ andũ kĩũmbe. No kũhũranĩra gĩtĩ then ũcoke wende gũtuĩka independent, hau no ra weekend kĩama na ĩkorwo ndwĩtĩkĩtie na patĩrĩ, rĩu wega nĩ gũthiĩ mũndũ independent. Thutha wa ciama cia ũteti kũnengerana marĩtwa ma amemba na ahũranĩri ao ũmũthĩ, marĩtwa macio megũthũrimwo nĩ wabici ya mwandĩkithia wa ciama macokerio ciama icio nĩguo nacio imatware kũrĩ commission ya IEBC gũgĩkinyĩria tarĩki 9 mweri ũkĩte wa kana, nĩguo kuma hau ithurano cia wamũrani itabanio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.